na bururi wa Vietnam niguo kugia na wiguano kana Nduta ni ekurekererio acoke guku bururi-ini. Mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi niwe wina uhoro uyu makiria. Miario gatagati ga thirikari ya Kenya na thirikari ya Vietnam ni yambiriirie niguo kumenyekane kana Margaret Nduta Macharia uria watuireire kuragwo ni ekurekererio acoke guku bururi-ini ari mugima. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akioya uhoro uyu moko-ini make na kwaraniria na andu a nyumba na gucoka gutuma mumbunge Sabina Chege mucii kwa Nduta. Sabina ni ekirite mukonde ati uhoro uyu uri moko-ini ma mutongoria wa bururi akiuga ni egutwara watho bunge wa guthurimaga agency iria ikoretwo igitwara andu nja wa bururi na kwendekithia ciiyandikithie weru. PS wa diaspora na kengi mwira na kijira uhoro ucio ni mawoire ria ndiwaririe bunge na mandika marua na gwicire marua macio ni ria ndacokire wa Mbuito ni anginyirite muno na Lilian oigo cio theri ni njira ndathi kwa Nduta nguthi kumera atia kamwira weririe ni hoya no turage tondu rimwe tutiendaga ni ndiri mundu wa gutengera ati kwenda kwionania social media he maundu maria ndireka tondu Ngai niwe wonaga maundu maria me hithoi na ndiekaga uguo niguo ngiigweta kana kaundu kangi ndikaga uguo niguo mwana omwe na rikorwo no mwana ucio tungicokerio ri muoyo ogo ni gucurithia cirithirio ku kana ona andu aria othe mari involved na process iyo tumenye nia tondu mundu atakiriho no ahote kwaria. Mwari wa nyina na Nduta Rosemary Wambui ni atheretie ati Nduta aumire guku bururi-ini na bathi nginya Ethiopia no ndathire na ndege kuhitukira kiwanja kia Jomo Kenyatta ta uria gukoretwo gugitangathwo. Thia kuruta wira wa nyumba akiuma guku Kenya aumire na bathi aria Huruma nginya Ethiopia. Akinya Ethiopia ni merirwo ni meguikara thiku ta 10 uguo. Ona tugithia kuhonokia Nduta tugenda kumenya agency yo yarutire Nduta guku yari iriku. Ithe tigwe tiwega tumenye uguo na tumenye andu acio ni a ofisi ciao ciiko na magikamuruta guku na bathi mamutware Ethiopia na muno makire ndorithia atiriri hau bagi yake ya erirwo bagi yake ni nini ri gwatuikira ni cenjanirio bagi ri no cio wekire giko kiriku tondu turamenya wega bagi yo ndari yao ndetiguo na no igwa ni mamurire kana ona hena kindu ona ko no andu mandaga kumuthima hakiri monekana ni arame na ni mundu ethina-ini uhetwo kanyamukerwo bagi no ni twanyitana ni twathoma kaundu kanene muno he mutumia he mundu ugathiuka ni MC auga ni twamenya ati ona nginya matatu-ini ungithi mundu akurenyitira kanyamu gaka twana na mundu eragwa nyitira kana ona thibitari njira kana thikioro mundu ako ona kuhana uguo ikari maugite ni mathomete na rugano ruru rwa Nduta uria andu mahingicagwo na kurio makue mirigo itari yao na ti andu othe ahoi a Ngai amwe matio ndigweciria mundu ta ucio reka uguo no tuge ni arahoya ona gutuka mutungatiri atwira ni tukuhoya tumuhere no turaigua tukihinyiririo ngoro citu tondu Nduta uguo mire guku aumaga athi ethe greener pastures nigetha ahote guteithia ki family yao no uria wathire ukihingicana ri no mundu athugundire handu akirora hihi Nduta akiona nawe ne ngumuhingica na gathi na akeka atia na giko uguo na riria maratigarite mathaa 7 tu niguo Margaret Nduta Macharia akorwo akiuragwo bururi-ini wa Vietnam niguo thirikari ya Kenya iraingiriire na kuhonokia muoyo wake aikari a guku withaga na bururi mugima makiuria mutongoria wa bururi William Ruto ndagatigirire hau no atigirire Nduta ni acoka guku bururi-ini ari mugima wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi Ndigi Magoro ritwa riakwa ni Sera wa Mbui wa Mwangi. Na tukimurika riboti ingi kiama kia arigitani gia KMPDU nigitafanirie mururungano muthi gigitetea thirikari ni kwaga kurumbuania na mateta maria makoretwo mamagumeire kwa ihinda. Kiama giki ni kiendekithitie sekta ya ugima wa mwiri itafanirio mugaruruku kuona ni gumeirwo ni mihenge itiganite ari ni hamwe na kwaga kuruta wira kwa mubango wa SHA, kwaga gukinyanirio kwa ngirimiti ya wiguano ya uruti wa wira, ucirithirio kwa mishara hamwe na kwaga gutuma arigitani a gikiro kia interns mawira.
Kiama kia rigitani gia KMPDU ni kiambiriirie mururungano wa umuthi kuria mururungano uyu wambiriirie thibitari-ini munene wa Kenyatta mathie nginyanagia ruhonge-ini rwa SHA nginyanagia wabici-ini cia ministry ya ugima wa mwiri na bunge-ini ya bururi igietha kihonia kia mathina maria magumeire sekta ya ugima wa mwiri guku bururi-ini. Matongoretio ni mwandiki munene wa kiama giki Davji Atela arugamireria kiama giki ni matwarire mendekithia ma wabici-ini cia ruhonge rwa SHA makiuga mubango uyu uhana meri itobokereire mai-ini kuna ndukoretwo kiruta wira uria kwagiriire ona thengia wao kurengwo gicunje kia 2.75 hari igana kia mishara yao mbeca iria ifatie kurugamirira motungata ma urigitani rungu rwa mubango uyu wa SHA. As we speak today, we have over 70 doctors who are detained in different hospitals and cannot pay their bill. About 40 counties have not limited deductions to SHA. And again, the Ministry of Health and other ministries have delayed remittances. Kiama giki ni gicokire kururungana nginyanagia wabici-ini cia ugima wa mwiri na nja wa bunge ya kibururi kuria matetirie thirikari ni kwaga gukinyaniria mendekithia mao ari hamwe na gukinyanirio kwa ngirimiti ya uruti wa wira ya mwaka wa 2017 kwaga gutuma arigitani ya gikiro kia interns mawira kuna gicunje kinene kiao gikoretwo gitari mawira kwa ihinda ria miaka iri riu. We have to come to the streets to remind the government to do their job, to post interns and pay them as per the CBA 2017. Because they're saying that PEPFAR funds and Trump funds have stopped. Therefore, the only thing they can reduce is intern salaries from whatever it was to 6 then to 70. Now, this time, they want to take it to 40. So it's upon the government to honor agreements. Kiama giki ninge ni giukiriire thirikari gikiuga ndiri iguru wa watho na ndiri na kihoto gia kwagarara ngirimiti iria maiguithaniirie. The collective bargaining agreement that was signed in 2017. It is a legal binding document. No single person or individual has the power to violate the CBA. To subject healthcare workers into terms that are not up to international standards. Our interns have been frustrated. We cannot allow. Kiama giki ninge ni kiugite angikorwo thirikari ndikumahingiria mendekithia mao narua ta uria kwahoteka matikunoga guthie na mbere na gutabania mirurungano yao. We start with demonstration. This one today is a rehearsal. It's a rehearsal for a strike that is upcoming. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Tureo ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, thirikari nĩ yũrĩtie arwaru a mũrimũ wa mũkingo matikagĩe na hao o yothe kiuga kũrĩ na ndawa cia kũigana kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũkĩte kũringana na kanjũ ya gũtabarĩra mĩbango ya kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo. Ica ikuhĩ namba nene ya arwaru a mũrimũ ũyũ makoretwo makĩyumĩria gũthiĩ kuoya ndawa ici magĩkwa kwahota gũkorwo na ũnyihu wacio thutha wa thirikari ya Amerika kũrũgamia ũteithio wayo kũrĩ ikundi cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ kũhĩtũkĩra USAID ta ũrĩa Wangui wa Mũirũrĩ aratarĩria. Kuma thirikari ya bũrũri wa Amerika yanĩrĩra kũrũgamia ũteithio wayo kũrĩ tabarĩra ngũrani cia kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo gũkoretwo na hahũati kwaya gũkorwo na wagi wa ndawa ici gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo cũngĩrĩirie thirikari kũhĩtũkĩra kanjũ ya gũtabarĩra mĩbango ya kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo NSDCC kwĩyumĩria na kwĩrithĩria a Kenya atĩ bũrũri ũrĩ na ndawa cia kũigana cia mũrimũ ũyũ wa mũkingo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũkĩte. Can reassure Kenyans the stability of the pipeline, especially of antiretroviral drugs across the country. There is no need for panic and the community members have spoken to it. Right now we can say that we have drugs for 1 year. My colleague James has just told me that the procurement for the Global Fund is also going to be put in place, so that will also bring more. Ica ikuhĩ namba ya arwaru arĩa maragĩra ndawa cia mũkingo ĩkoretwo ĩkĩongerereka magĩkũa bũrũri wahota kũgũmĩrwo nĩ wagi wa ndawa ici thutha wa ikinya rĩa bũrũri wa Amerika. Stop hoarding
I've seen people going there and lying that they have to go for a safari, they need more drugs, and I know it's just the fear that people want to keep medicine at home. Na ciĩgiĩ gũturanĩrwo gwa tabarĩra iria irahũragwo njeki rungu rwa kĩgĩna kĩa USAID na tabarĩra ingĩ rungu rwa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, andũ arĩa maikaraga na mũrimũ wa mũkingo nĩ manyitĩte itacokia rĩrĩ mbaru, ona gũtuĩka hahũ yao nĩ atĩ mathibitarĩ maingĩ matiharĩrĩkĩte kũmatungatĩra, kuona arigitani aingĩ marabatara gũthomithio. The other ones were previously very donor heavy dependent, and we have seen what has happened with donor dependency, so we have to be very domestic centered. I would like to urge our government to prioritize health. Health is very significant, and one thing I want to say is that health is not an expenditure. Health is an investment. Ihinda-inĩ o rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ kwaga kwĩhitha na mambĩrĩrie kũhũthĩra ndawa cia ARVs nĩguo kũnyihia morũrũ ma mũrimũ ũyũ. Alone 2023, adolescents and young people aged between 15 and 34 accounted for 73% of all the new HIV infections in the country. Kĩbarũa kĩnene rĩu nĩ kwarĩra njĩra cia kũhukia mũrimũ ũyũ wa mũkingo gatagatĩ ka ĩngĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030. Rũhonge rwa NSDCC rũkiuga nĩ rwambĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara ĩno. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na rĩu famĩlĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Mugambacura Mũrĩndũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga itigĩtwo na kĩmako thutha wa ũhoro kũhithũka atĩ mũndũrũme ũrĩa marandĩkĩte ta mũruti wao wa wĩra akoretwo akĩhahama kĩmwĩrĩ mũirĩtu wao wa ũkũrũ wa mĩaka 24 na ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa meciria kũringana na nyina wa mũirĩtu ũyũ mũthĩ wa ira mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe nĩguo mũirĩtu ũyũ aragire kuonekana na kĩroko kĩa ũmũthĩ onekana mũgũnda-inĩ wa Mĩra kũrĩa ahithũririe atĩ mũndũrũme ũyũ nĩwe ũramũtiganĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ thutha wa kũmũhahama kĩmwĩrĩ. Itũũra-inĩ rĩa Mugambacura Mũrĩndũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, famĩlĩ ĩno ĩtigĩtwo na kĩmako thutha wa mũirĩtu wao wa ũkũrũ wa mĩaka 24 na ũkoretwo na thĩna wa meciria gũkorwo akĩhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ mũndũrũme mandĩkĩte wĩra. Mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩguo mũirĩtu aragire kuonekana na aciari ake marambĩrĩria kũmwetha ũtukũ wothe no matigana kũmuona. Kuma rĩrĩa ndĩraumire nduka ndĩrokire ndĩramwĩta araga, niĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũruga. Ndĩraninire kũruga ndĩrathiĩ ũrĩa ndĩrathire na ya gwacũwe ndĩrakora Monica Ndeku. Ndĩrakorire Monica Ndeku ndĩrambĩrĩria kũmwetha, rĩrĩa aragire biũ tũrambĩrĩria kũmwetha na cũwe araga biũ. No kĩroko kĩa ũmũthĩ famĩlĩ ĩno marĩ hamwe na mũndũrũme ũyũ mambĩrĩria kũmwetha na thutha ũcio nĩguo acokire na kũmera amũkora mũgũnda-inĩ wa Mĩra. Rĩu o bau ũrĩa arathiĩte nake etagwa Frendi okĩra. Rĩrĩa aigirwe Monica ndaroneka athi kwambĩrĩria onake kũmwetha, thutha wa ndagĩka 5 oka kuga atĩ nĩamuona. Thutha wa kũhũngwo mahũri, mũirĩtu nĩ ahithũrĩrio ũrĩa araheneirio na maembe nĩ mũndũrũme ũyũ na gũtwarwo kwa mũratawe kũrĩa amũhamire kĩmwĩrĩ na mathaa-inĩ ma kĩroko amũtwara mũgũnda-inĩ wa Mĩra kũrĩa amũtiganĩirie. Nguo natinegetinya thimwe natinatabarikia bana aya sasa antie akiongeni olaasedeakewathi oletao nindidamo tidu niyo ndiroka. James Njero nĩ mamae wa mũirĩtu ũyũ agĩtarĩra mũndũrũme ũyũ umĩte mwena wa Bungoma ekũgeragia gwĩthara no mamũnyita na kũmuha na mĩkanda na acoka kũhithũria ũrĩa akoretwo akĩhama kĩmwĩrĩ mũirĩtu ũyũ. Tũna mũthei twamũkuthũkia tũkĩng'ang'ana nake twageria ũrĩa tũngĩbota twageria twamũnyita. Ndona ti wega kũmwĩtĩra mũingĩ tondũ woka nĩ ũkũmwĩka naĩ. Niĩ ndabũrĩra borithi thimũ. Borithi cianjĩra ngeria ũrĩa ngũbota
ndimurete station. Mũndũrũme ũyũ nĩ atwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya PIA gũkũ nake mũirĩtu akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ kũrĩa arigitani mahithũrĩtie atĩ nĩohete nda ya mweri ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũrindũko ũmwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Na nĩ gĩko kĩna magigi mũno makĩria na tũkehoka atĩ mũndũrũme ũcio nĩ egũtacũkirio ikinya rĩrĩa rĩmwagĩrĩire. Ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩre tũhũmũke oro rĩngĩ riboti makĩria wona twacokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go